ini magite hidani kinywa Kenya masihe mweke kuna ciama iria nene ituire icenjanagia atongoria o aria meragira a Kenya ciraniro itahingaga meru nerekererio ni hamwe na angi mutongoria wa kiama kia Agano Party wa Mwaure wa Ihiga uria ukidiritwo ni ngwataniro ya ciama igenini ukahonana giturwa gia o president mwaka ukite candidate ni wa Ihiga kuringana na mutongoria wa kiama kia Agano Mwaure wa Ihiga. Kwa ihinda ciama nini ithiete na mbere na kuhinyiririo ni ciama nene iria iri na uge hindi ya guthondekwo kwa mawatho na ona thengia wacio gukorwo na uhoti wa kurehe ugaruruku bururi-ini itihotaga gukinyaniria iroto ciacio. Mwaura aritie hindi ya mucemanio uria ciama nini makiria ma 80 cikinyanirie akahuranira giturwa gia president mwaka ukite. Ciama ici ciothe ni cia endorse na guciokeria ngatho ate gatweka its presidential flag bearer gamarugamirira andu ni makoretwo makiuga kuhana asha turari horo wa ciama na mundu uguka kurugamirira uma. Tumeungana pamoja kupatia wananchi nafasi ya kuchagua ni nani wanaweza kuwa rais wao, na niko na hakika sisi na funded parties tukiungana pamoja na tukue pamoja tuko na rais mwaka wa 2022. Tunajua watu wanataka kutafuta mtu ambaye ako na integrity. Na huyu candidate wetu kwa integrity hata hawezi onana na wale wako kwa kiwanja saa hii. Sisi hatujalishwi na hao hata kama wameenda mbele. Kuenda mbele sio kusema watafika mbele. Ameba a ciama nini makoretwo magitindikiriria kugia na ugaruruku wa watho niguo ono magakorwo ithabu-ini ria ciama iria iheagwo kigina ni thirikari undu mangihota gutwarithia na mbere mibango ya ciama. Aria angi makoretwo makienda gutunina no ithuĩ turauga atiriri ihinda nirikinyu riu Kenya tucenjie tupate mwamko mpya kama vyama vidogo navyo leo vina sauti katika nchi ya Kenya vimewiana ili viweze kuonekana katika nchi hii ya Kenya kwamba kweli tuko na demokrasia nasi tupate ule uwiano wa kupata fedha za kisiasa. Mwaura eranire uteti uri na utiganu guku akiuria Kenya mathurime atongoria wega mbere ya kumanyita mbaru niguo kugirireria mutugo wa Kenya kwiriraga hindi o thutha wa githurano ni undu wa guthura atongoria matari na wigiririki. Aria marenda kurugamirira ni muramenya ni amatuire matuhinyiririe makoretwo mari utongoria-ini nio marugamirire National Youth Service nio marugamirire moyo horo wa KEMSA mari ku hindi ya Golden Bag na makiona uria gwekikire na turauga atiriri matingicenjia bururi uyu kwenda mutongoria na atongoria eru. Na kutoka leo mtaanza kuona alternative, tutapatia Kenyans alternative voice. Wale nyani ambao wamekuwa kwa hii kiwanja ya siasa na kuharibu nchi hii ambao wanapigania sasa tunataka kuwaondoa, tulete alternative, watu wa Kenya wapate na alternative. Ciama ici ciranire guthiururuka matura-ini mothe kwendia kioneki kiao kuri ya Kenya na mari na mwihoko mwaka ukite ni makayukia uhotani. Ngirifuatira Inooro TV njitagwo Gathoni wa Jehia. Nwega muno Gathoni wa Jehia ni undu wa ribotio yaku. Oho njera-ini ya Isiolo ni macereirwo na gutugwo na iheo ngurani mururumo-ini wa uyu wa thigũkũ ni ngwatanĩro ya ndini ngurani kaunti-ini ino iria nyitanire na gikundi kiretwo Chemichemi ya Ukweli. Hĩndĩ icera rĩrĩ oho aria marekeire kurikia kana gutiria cioho ciao ni mahetwo taro wa iguru ria uria mabatie gucokereria muturire wao weru. Muingi ni uritio kwaga kumathutũkania marekererio kuona ati hĩndĩ ĩrĩa makoragwo njera ni mateithĩtio kugarurira mitugo yao. Ameba a ngwatanĩro ya ndini ngũrani kaunti-ini ya Isiolo mekinyitie njera-ini ino ciondo ciao ciembemba-ini na iheo na indo ingĩ ngũrani cia mahũthĩro ĩrĩ ta njĩra ya kuonania wendo na bata wa kũgayana kĩrĩa kĩnini marĩ nakĩo mũrurumo-ini ũyũ wa thigũkũ. Tumeshirikiana na nyinyi leo kwa sababu Christmas ama wakati kama huu ni wakati wa kukumbuka wale wetu ambao tumewasahau. Manake mara nyingi tunawasahau, si ni kweli? Mara nyingi hatukuji kuwatembelea, mara nyingi hatukuji kuwaona. Prison is very lonely. Ni mahali ambapo ukiamuka alafu asubuhi ya Christmas na unjikuta kwamba wewe hauko na jamaa wenu, it can be very lonely. Wakati wa Christmas ni wakati ambao watu hupata furaha ambayo si ya kawaida, wanapata vyakula ambayo si ya kawaida, wanapata kukutana na marafiki wao,
Lakini sisi kwa sababu tumeona Christmas iko karibu, tukasema kabla hiyo siku tukuja tushiriki na nyinyi. Maabitha njera-inĩ ĩno nĩ magathĩrĩirie wĩrutĩri wa atongoria aya a ndini makiuga nĩ ikinya rĩgũteithĩrĩria oho kũigua kũrĩ na andũ marĩ na methugunda mega igũrũ rĩao na mũno arĩa merekeire gũtiriha cioho ciao. Itakuwa ni nafasi ya kuwahubiria na ni nafasi ya kuongea nao, na wakati mnapofanya hivyo tunajua kwamba kazi yetu itakuwa rahisi. Kazi yetu ya kuwarekebisha na kuwarudisha laini itakuwa rahisi wakati mmejiunga na sisi. Niomba jamii, hata sisi tuko na responsibility. Mkitoka hapa hivi, we appreciate you. Tusikuone vile ulikuwa kitambo, tukuone kama umebadilika. Juu umekuja hapa kubadilika, na I'm very sure ukitoka hapa hivi utarudi ile makosa ambayo ilikuleta hapa. Sisi tumekuja ili tuwaambie pia kile kinaendelea kule nje, ili sasa wakati utapata nafasi ya kutoka, unatoka kama una habari. Oho arĩa marĩ njera-inĩ ĩno mekĩte mahĩtia ngũrani na ona gatagatĩ kao kũrĩ onao mohetwo nĩ ũndũ wa mehia matekĩte, no nĩ maririkanĩtio bata wa gũtiga maũndũ marĩa mahĩtũku na thutha na gwĩkĩrĩra gũtwarithia mĩtũrĩre yao na mbere. Wengi wao hawakutenda, kuna wachache pia walitenda, lakini kwa ile muda tumekaa nao ni watu wamejuta na wamerekebisha. Kuichukue tu positive, umalize kifungo chako na uende nyumbani, na ukienda pale don't revenge. Mjue ya kwamba yale ambayo yamepita sio ndwele mgange yajao. Usikubali kwamba utajifunga na yale ambayo umepitia. Ithenya-inĩ rĩao oho njera-inĩ ĩno ya Isiolo nĩ macoketie ngatho makiuga nĩ gĩko kĩmahete muoyo wa gũtindĩka matukũ marĩa matigarĩtie cioho-inĩ ciao makĩhoka gũgacokanwo na famĩlĩ ciao. Ngĩribotera Inooro TV rĩtũrekwa nĩ Wangũi wa Mwangi. Nĩ wega mũno Wangũi wa Mwangi nĩ ũndũ wa riboti yaku. Gĩkundi kĩa anake kuma Ngong'o kaunti-inĩ ya Kajiado nĩ meyaũrĩte mũrigo wa thogora wa igũrũ wa gas ya kũruga thutha wa gũkorwo makĩgathima biogas ĩrĩa mathondekaga na matigari ma irio iria marogotaga kuma thoko-inĩ. Makĩria na gũkorwo atĩ ũhũthĩri wa biogas nĩ njĩra ĩmwe ya gũbacĩrĩra marĩa matũrigicĩirie, anake no mahotete kwĩyandĩka mawĩra kuona atĩ nĩ makoretwo magĩthondekera aikari a gĩcigo gĩkĩ mĩtambo o ta ĩyo. Wangari Maria wa Mũigana arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Motaro na gĩthomo gĩa kũria mũingĩ ũhĩmbĩrie njĩra cia gwetha hinya ũrĩa tũhũthagĩra iria itarathũkia marĩa matũrigicĩirie nĩ monanĩtie kũiyũkio nĩ gĩkundi kĩmwe kĩa anake kuma Ngong'o kaunti-inĩ ya Kajiado arĩa makoretwo makĩhũthĩra gĩko gĩa thoko gũthondeka gas mũthemba wa biogas. Flexi biogas kuma na rĩtwa-inĩ flexible. Ũndũ wa mbere nĩ atĩ digester ĩno to nginya ũkorwo wĩna ng'ombe, no ũtũmĩre kĩndũ gĩothe kĩngĩbutha kuga kũndũ ta mairio ma thoko, mairio ma ng'ombe, ona ta haha thutha wakwa drum ici ci haha cihoire mairio marĩa tũrutaga thoko-inĩ. Okorwo wĩna ngũkũ no ũhũthĩre waste ya ngũkũ, mbũri, ng'ombe, ona okorwo nacio no ũtũmĩre. Hiyo waste ikiingia kwa digester inaanza kufura. Example kama kwa hii mfuko hapa nyuma, ona vile imefura hivyo, hiyo ndio inakuonyesha ile gas uko nayo. Kiona imeanza kupungua inaenda chini na maanisha unastahili uweke hiyo bucket moja ya waste. Mũgarũ na ũrĩa kaingĩ biogas ithondekagwo kuma kũrĩ gĩcoro kĩa ng'ombe, anake aya maugĩte ũhũthĩri wa mairio na gĩko kĩngĩ gĩa thoko nĩ njĩra hũthũ na ya raithi ya gũthondeka gasi ĩno. Waria hora biogas andũ meciragia tu no nginya ũkorwo na ng'ombe. Akwĩraga no nginya ũkorwo na ng'ombe kuma 3 nginya ng'ombe 5. Teknolojĩ tofauti ya teknolojĩ ya tene ĩno itũ thaici nĩ atĩ gatikogona gwaka. Teknolojĩ ĩno igagĩrĩrwo igũrũ wa tĩri. Koguo na installation yaga mũthenya ũmwe. Noguo nĩ kuga atĩ ona mũthenya ũrĩa ũngĩenda gũthama no ũthame na digester ĩyo, ũngĩenda gwaka harĩa digester ĩrĩ no wake. Makĩria na kũgunĩka kuma kũrĩ gasi ĩno, oho anake aya nĩ mahotete gũtwarithia na mbere ũrĩmi wa kĩmerera makĩhũthĩra thumu ũrĩa umaga magĩthondeka gasi ĩno. Biogas haina harufu. Ni one of the most cleanest gas na haiwezi lipuka. So biogas ni methane gas na methane inakuwaga rahisi sana kuliko hewa. So ikilik tuseme kama ni kutoka kwa stove
haiwezi lipuka. No, apart from kuruga turaran machinery nayo nitugukunia tureka fruit and vegetable drying commercially, tuna ovens, tureka brooding ya guku, tureka brooding ya ngurwe, gutiri undu tangirutana na biogas. Riri gukoretwo na makaya megie thogora wa iguru wa muturire ni makoretwo makihe mathomo na guthondekera aikari a gicigo giki gasi ino na oho kunyita itemi hari umenyereri wa maria maturigiceirie guku makiuria thirikari igie na mubango wa kuhuraga njeki andu ethi aria marauma na meciria ma uthunduri na ukuria. Wira witu munene guku ukoragwo uri gutheria thoko kuoya giko kiao gugicagurania tukaruta thumu kuma hau tugacoka tukaruta biogas tondu marigo maitu moka mohitho na macoya na makinya thoko macoya macio memega ogu mamenyagire irigu ritigathuke matuika ni giko koguo anake aya niyo marogota mahuti macio magakuwa tondu ithuĩ tutina gwaguti na nike tuhotete gukorwo tugisurvive thiini wa thoko eno tondu korotio ona nemegio kana hinge thoko eno giko kiria giothe tuteaga nikihutanagia na giko kiria ningi gicoka gikaingira njũĩ-inĩ na gigacoka gigathie iria-inĩ guku gigathukia mazingira memothe. Agiribotera Inooro TV agetu Wangari Maria wa Muigana. Na nĩ wega mũno Wangari Maria wa Muigana. Bara ya kũrũa na mũrimũ wa COVID-19 nĩ ĩrahotomio nĩ kwendio indo cia kwĩgitĩra iria itarĩ na ikĩro iria ciathĩtwo nĩ Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ kũringana na rũhonge rwa kũhũrana na indo itakinyirie ikĩro gũkũ bũrũri-inĩ. Mask citarĩ njĩtĩkĩrĩku na gatagatĩ ka indo ingĩ ici iria cingĩrĩtio kana gatagatĩ ka indo ingĩ cingĩrĩtio bũrũri-inĩ na njĩra cia ngungo. Ann Ngige Wanyamũ arĩ na riboti ĩno makĩria. Rehe indo cia ngungo. Agnes Karingo mutugo wa Akenya gukorwo metĩkĩtie indo iria mendagĩrio ciumĩte nja wa bũrũri atĩ nĩ cia ngathĩ ya igũrũ niho natuo tũrĩa nĩme tũhotaga gũkungia wara na kũrehe indo itakinyanĩirie ikĩro na kwenderia mũingĩ na njĩra ya raithi nĩ ũndũ wa wĩtĩkio ũyũ. Nĩ tũrĩ na iganda citũ irathondeka ndawa no nĩ ũndũ wa wĩtĩkia ũyũ wa Kenyans atĩ o indo iria ciumaga na nja no cio njega ũgakora rĩngĩ ndawa andũ mangĩgũrire na bei raithi mara prefer gucigura na bei igũrũ hanini ni tondu ni imports. Now counterfeiters magakĩingĩrĩra hau magatake advantage makamenya atĩ ndawa ici andũ marenda kana indo iria andũ marenda nicio mũno megũkorwo nao makirehe na makageria kũmahenia na njĩra ĩyo. Marora ndawa kũrĩa India ni much cheaper nima no mwatara transport mwacoka ndawa icio cioka guku inyuĩ mũra import no inyuĩ mũkũrĩha the investigations kuria cigũthimo kana nĩ ndawa njega mbeca icio igoka nyingĩ gũkĩra iria ciĩ gũkũ. Yet nĩ tũrĩ na kĩwanda kĩa haha Universal Pharmaceutical kĩrathondeka ndawa icio Septrin na hĩndĩ ĩno mũretia kũrĩa India Universal Pharmaceuticals marendia ndawa Uganda, Tanzania, Rwanda, Burundi na kiria inyuĩ mũgatigo gũkũ. Ihinda-inĩ rĩa mĩaka ĩrĩ rĩrĩa bũrũri ũkoretwo ũkĩhũrana na COVID-19 harĩ indo cia ngungo iria ihithũkĩtio nĩ rũhonge rũrũ gĩcunjĩ kĩa 1.4 harĩ igana nĩ indo cia kũhũthĩka harĩ ũgima wa mwĩrĩ kũrĩa thirikari yanĩrĩire watho mwerũ wa kwandĩkithia indo iria irarehwo kuma nja wa bũrũri wambĩrĩirie na kĩhumo kĩa mabũrũri marĩa igũrĩtwo. Thĩinĩ wa kĩũngano gitũ kĩa Anti-Counterfeit Authority nĩ tũrĩ na watho rahĩtũkirio atĩ kĩndũ gĩothe kĩrĩũkaga kuma na nja nĩ kĩrĩthiaga through process tũreta recordation nĩgetha mũndũ agĩthiĩ akĩrehe indo agakorwo nĩ andĩkithia kuma kũrĩa ararehe akaingĩra mtandao-inĩ agathiĩ twĩna app ĩrĩa mũndũ arathiĩ akandĩka ndĩrarehe kĩndũ kĩna intellectual property yayo ĩhana ũũ na nĩ indo ciakwa kana ti ciakwa. Uguo nĩ ũgũtũteithia nĩgetha indo iria rĩngĩ irarehwo ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ithondekeirwo gũkũ tukamenya orĩo na tukanyitanĩra na arĩa macithondekaga me gũkũ. Hĩndĩ ya kĩgomano gĩa gũcirĩra makinya marĩa bũrũri ũtacũkĩtie harĩ ũthuthuria wa mĩrimũ na ũthondeki wa njanjo, ataaramu a rũhonge rũrũ makiuga gĩthukio gĩa COVID-19 kĩronanirie bata wa bũrũri gwĩkĩrĩra ũtirĩrĩri kũrĩ rũhonge rũrũ rwa ũthuthuria wa mĩrimũ nĩguo kũhĩtanaga tene guoka nĩ kĩhuhũkanio ta gĩkĩ. Kwĩ maũndũ mamwe mekĩkaga
na ngwiciria covid ni gututeithia tondu tu vaccine development ya covid but vaccine development of all other vaccines iria citoire pending for a long time. So that is the position for AMREF and also the position for the civil society organization, that we invest in research that addresses our priorities. We are not really now concentrating on the current pandemic, but we are looking ahead so that in case of future pandemic, the region is able to actually able to come out of it as fast as possible. Kigomano giki kirehete hamwe honge ngurani cia ugima wa mwiri rungu rwa ngwataniro ya AMREF. Kiribotera Inooro TV, njitagwo Ani Ngige Wanyamu. Thankfully, this conference na hata wewe unaweza kuwa na news story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Citizen Digital. Ndikwendesha jama ici ciaku cia kwĩrĩrithia ta wĩhure ũmenye tũrĩ haha ithuerĩ. Rishab ndarĩ na ũcuke na ndakũhutĩtie. Ũngĩhota atĩa kwaria ũguo? Ndũkariganĩrwo wĩ mũirĩtu ta niĩ na nĩ ũrangua ũru. Eden Park Country Gardens Limited rĩu nĩ marugũrĩtie mũgũnda mwerũ nĩguo Starehe Gardens Konza SGR Mombasa Road. Mũgũnda ũyũ ũrĩ ndagĩka nini tu kuma Mombasa Road na thogora nĩ 495 harĩ 8 acre. No ũrĩhe deposit ya 250 balance ũrĩkĩra mĩeri 6. Kwĩna maĩ, thitima na freehold titles ciĩ tayari. Aranĩria na Eden Park Country Gardens ũmũthĩ wĩgwatĩre mũgũnda waku. They say the best way to find yourself is losing yourself in the service of others. We believe this service is worth living. Cascade Institute of Hospitality twagerithagia iroto cia ruciaro ruria ruroka rwa taaramu thiini wa industry ogendi no tugani nio hospitality na kuheana kothi cia certificate na diploma ikũrĩkanĩte kĩmabũrũri. Wĩyandĩkithie na ithuĩ mũthĩ tũgũtue mũtaaramu. Cascade Institute of Hospitality, an oasis of excellence. Cascade Institute of Hospitality, an oasis of excellence. Nice Rice Millers Limited Mwea twena thitonjiga nucia kuiga mucere aremi tonjiga nucia kuiga mucere aremi othe marorio makorwo maiganĩire kuiga mucere wao na matirarehio na no wendia o rĩu kana weterere thogora wagagĩre. Akenya othe marorio magũra mucere ũtarĩ mũtukanie nĩguo 100% pure Mwea Pishori Rice na Nice Rice Brown. Karibu Nice Digital City Stopover and Holiday Hotel Mwea. Ukiuma Nairobi urorete Meru kano gĩcoka rũgama gũkũ kũrĩa maũndũ mothe makoragwo marĩ hamwe: irio njega, kĩrabu, rumu theru, swimming pool, petrol station, service na magũrũ ma ngari, gym na supermarket. Washroom citũ nĩ theru. Nice Rice Millers Limited na Nice Digital City Stopover and Holiday Hotel, simply the best for you and your family. Pangani ni kukundu kuria kwega kurigicĩirio nĩ maũndũ marĩa mothe mabatarainie harĩ mĩikarĩre ya kĩrĩu. Nyũmba citũ cia bedroom 3 ciakĩtwo wega na ngorofa 2 ya igũrũ na ya thĩ, na nĩ hakuhĩ na mũciĩ mũnene wa Nairobi. Wĩna 10% discount nyũmba nĩ ciringi milioni 9 na nĩ ũkenerera mawega ma gũikara gũkũ ta mwene kana landlord ũngĩtua gũkomborithia. Kwĩna mortgage financing ya nginya ciringi milioni 3 na bengi ya Middle East. Tucerere kana ũtũhũrĩre thimũ 0713 444 666.